to ni ugiukire tene kuratwika kini ithu tukinyire guku kindu thaa 2 tugikinya guku ri bado no gukuhea ngari cia mwaki ni igigukinyaga na kiria kiragituika gicogerie mwaki uyu ni thitima gukirikana no ti horo mwikire mukonde na ha uguo turi ino ni kiria guku nikuo riu machine cirari na kuratuika machine iria ciahira guku ni worth more than 50 million kuringana na uria twagikeigwo gukiario kuma uguo ha niho mwaki ukianjirie wagikorwo gitamba kuri na wagikorwo gitamba nginya mwena uria ungi no showroom nayo ndina he the good part ni the showroom ndina he na iria ciuma kuria showroom ni cikirutirwo nja koguo spana kihumo kia mwaki tutingiuga ni kigicongereirie no kuragituika ni thitima tondu andu ni makioira tukuthite maci yakirite aka Kenya ngima na ciagicoka ciragicoka na force nene macini iria cirari guku ciratuka ciragiritwo China ora ikikarite muno uguo ni guku ni kumwaki ukianjirie na kinyagia thaa ici ni magikiuga murage auga makastoma ake matikamake tondu branch ya Naikuru branch ya Nyeri no iragithie na mbere na ngina andu aria mara place ite onda guku by umuthi hwaini onda ni magukorwo magicionete ye arauga ona ndarake makani undu wa indo kuhira kiria kiramumakia ri ni aruti a wira tondu andikite andu makiria wa magana matatu riu no akiona acio nio affected muno ngina ngine makuriraga by the ungiukire guku rucini riu koguo guku niguo maundu makihana kuma guku mwena wa Ruiru ino ni county ya Kiambu bypass ndukaini nene ya murage wa modern furniture no ngimonie guku ngina mbao guku niguo kurari na machine cia guprogram machine cia mbeca nyingi muno machine ira program igathondeka guku ni murango ugathondekwo na design njega na gukirikana ni ta cia million ta 50 more than 50 million yes koguo ugu niguo maundu makihana kuma guku hihi ri arata murage aria mekinyirie kumwitika kambuni ariku na ariku arata ni ingi mundu wa mbere uria ukinyire haha uguo ri uko ndirahitia ri ni nyonire mundu uikaine ta ndama ni okire Karangu ni ndona Ngaru ya junior mundu ngina 90k kamso Joy wa Macharia wa Njasali ni ngina Kariso wa mobiles ona kirio guku uguo kinywa wa iratu mofam na ngeigi andu ni aingi aini kina atangathi othe makiri guku uguo ngina iri Jamila guku uguo ri arata ni makiyumiritie na njira nene na ndikariganirwo bote onake akiri guku o hamwe na demo wa Facebook in short andu aria othe maruta wira na murage ri othe me guku ngina Castro media onake akiri guku na media ciothe cikiri guku nacio ngina mainstream ciothe cikiri guku na nikio tugiukite kunyitarira murage yes thima mwaki ni makinyire on time kahi ni macereirwo thima mwaki ri okay ngeigua matina kinya uria magukiagiriire no ni magikinyire na makigeria kuhoria mwaki na nona ngina thaa ici ati mwaki uyu ni ukiorete biu ni wakiona gukire ona ndogo ni undu wa muro uria ukikoragwo guku no zimamoto by the ni cigeririe muno na cio kana cia hota gu contain mwaki ucio tondu okorwo zimamoto itinoka ngina showroom iria ingi ni ngiheire na ningi ngina ni tuigwa murage akiuga maybe hena indo ciitwo wabici yake uciri ndikwe kana ni andu magiukire makigeri kuiya TV ndinde tuitagikiritwo mukonde no as per now maundu makirugamite uguo no ni era andu matikamake riu ona undu aroria nduri ni mundu ngihota kuonda kindu mathie na mbere na kwendia koguo yarauga ndaramaka nduka ni gucokererio ta kawaida na maguthie na mbere kuhingura branch ingi guku Kenya na nja wa bururi yes Victor hai poa poa kabisa sorry
Kish, ukagwira. Ni. Ati ni hĩndĩ arokĩra. Wendete one yakwa ũrĩa ĩrathiĩ thaa ici. Hana mahoyagĩra irio. Ithuĩ twĩ mbarĩ ya mano tũrathimagwo nginya twĩ toro. Tũmetĩtita gũkũ. Hĩndĩ ya Baibũ yahĩtũkire gathe. Ũrareka gũkĩra atĩ tũrĩ. Ũkwĩra atĩ andũ mataiguĩte thaa ici. Yakorwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru twagũkire ũkore ũndũ nĩ ũratirĩthia andũ makinyire tene. No we nĩkĩo ũreka thĩ ĩno. Bibi ndũkĩarie haha ũtwĩre nĩkĩ gwathiĩ tondũ ndikiuma kuo. Oh. Ndĩ serious. Are you serious? Ũkawarĩrie haha by the way ũtũhe updates.